Twakorwo tugicokereria haha tugitereta ciĩgie ciama na ngũragia gitonga kana icungwa rĩrĩ okuo tondu wa rĩrĩ ungirora mathina maria mamwe mari Jubilee ona ODM mari okuo ni iguaga riria taru kiama kianyu kirenda kuingata mundu gwitwa Aisha Juma kurarehe thigithigi nyingi muno discipline hakiri arari uhoro wayo ri no ihotekeke ati andu merwo kiama giikarago neno niyo mitugo riu tari kesi ya Aisha Juma ni athire through the party mechanism the party mechanism na githie ginya disciplinary committee and nekiona negitwaro ginya NEC and I think ni athire ginya national governing council you know eo neroneka at least hena process ya huthirirwo it might be debatable kana issue share properly constituted kana ke but at least in the hari mutaratara wa kiamari ireho na they meet no riu titeno ya Jubilee ate ona ginya muhechimi wa haha arageria kuririkana chairman uria anga mundu uria wakuga wa coast ni uri kuria etagwo uria holder wa office bearer aziona ndamoi na ni muhechimi wa Jubilee no gitonga nduka ndamoi tari uretwo ni kugerio kuririkana uria etagwo wa Mombasa na kiama kereini power ri andu acio magirwo korwo mari kereria public officials nithu tukimoi nio magikoragwo makiruta mwerekeo na kiria kia makoni kiama functional no but the fact is it is not but ODM kiria Jubilee has been bad for political parties as was thirikari but Jubilee haswa tondu undu mwe matiraka kiao halafu iria ingi iri kuo ni maroraga hari mbeca ciagirwo gukorwo ikiheo political parties fund yes na Jubilee ni aregire kuhe ciama ni aregire especially kuma kiria kiu the last term matiaheire ciama mbeca iria magirwo ni gwikata kumahe hende no ni ndiraigwa kwina handshake koguo ni kuratwikaga ndio kana marekereirio no kuratwikite ni kurekererio tondu but ni ukona ati purposely magire kuhe ciama mbeca iria magirwo kumahe which is a constitutional right makireka kuhe ciama koguo ciama atariwo na tugithie ithurano-ini ri ya ithuĩ tutia kiama iria ingĩ itiarĩ na kiria itiarĩ na resources iria ciagirwo gukorwo ire no tondu Jubilee ne marahuthira cito cia Central Bank haria cia treasury ri mega kata yo matiarĩ na thina but all said and done Jubilee other than maundu maria mangĩ thukitie uhoro wa political parties definitely ne thukitie na intention ya reke tombe tuweka nini kanye na tukiuragia kiuria gikire ngwimeka observation yakwa ngona taru ngirora kuma mwaka wa 2002 2007 2017 ithurano icio ciikitwo inya thirikari iria ifometwo ni kiama tofauti taru 2002 NAC 2007 PNU 2013 TNA ina URP na ciama iria 2017 Jubilee uguo ni kuga ona kiama ona ngirora ona opposition yari thie garurukanite kaundu keho uguo ni kuga gutire ciama ingikura ta uria KANU yakurite miaka mingi kana hii tore wona ODM na Wiper na tumeri kidogo ni ungijuria kana Kenya ni kuri ciama cia giuteti no ngorwo ndi no ritu muno ngiuga ni kuri tondu riu no nginya twarie ndeto uria iri Ndegwa Njiru ni aheana example ya kundu gwitagwo ANC South Africa kiama kia ANC ungirora bururi ta America ta Ngeretha mecia mairia cioikaine very clearly na ikoragwo ire based na kindu gitagwo ideology ati no githie kiama kiu urathie na witikio wa kiama kiu o uria tukoragwo na makanitha ati uri wa Catholic ukoragwo ugi profess the Catholic uri line irio wikaga atia ubuataga ukorwo wa mutaratara tani ugathi wa mutaratara no ndungithii umuthi uthie mutaratara na rucio uthie Catholic tondu no uri hingicania na ndungithii uri giathi guku no thie uri giathi guku ungi no guku gwitu ciama citu tucionaga atia no aya na example njega muno nginya riria KANU yakuire ni undu wa kwaga gukorwo ikiona uma uria wari kuori na ithuĩ enyewe na ithuĩ twathondekete KANU muno ithuĩ andu akirima tugicoka tugiuka tugitunywo kono ririkane KANU yari ya kauwere KANU ire yari KANU niyo yari ya mwena uri ungi KANU yari itu but finally igioka igithie uria gwathire na gigite ciama iria ingi ciothe ciukite after that nyingi na twari uhoro wa ma ithondekagwo nigetha muhote gukorwo mukiringa ndaraca ikoragwo ire ndaraca na tukwenda twambirie na example ya 2002
riria kwa na NARC no NK twambiririe na NK iria yari na mugathe Mwai wa Kibaki National Alliance of Kenya na Ngiru na Ngianini gwicoka riu gukiingira Raila na Wamarwa gwicoka riu gukiingira Raila na NDP yake igiuka NARC iretagwo NARC na maingira thirikari ni oro uguo ri bare kiambiriria hau ona gutiri undu mahotire gukorwo makiguithania ona hanini tugiuka 2007 gwithondekwo muico-ini biu haria muno gwithondekwo PNU mwenge tatu no na kiakire the coalition na Kenya ona tit coalition nikio ndauga atiriri ithuĩ tungithuthuria wega twĩurie kana nĩ tukoragwo na ciama Kenya ri ni no ngwĩre tutikoragwo twĩ na ciama is purely interest ni andu mokaga magacemania na tondu we tuguthiaga nie nguthiaga Nairobi nawe twacemania nawe uri Juja nawe uroka Nairobi twarehana twakinyania tondu kwiragwo njira ya mundu umwe thiagirwo gutuka tugakorwo ati riu ni twakinya Nairobi ri ithe mundu ndagwithie na njira ciake tondu agikorwo tukubangite nie kubangite gugiuka njuke muno wa rugongo nayo thienda dola ri ithe twagwitigana mugwikate mutigane no tuge atiriri moving forward ni tukubatara tuga riria we waingira kiama ri ingira kiama witikitie na ideologies cia kiama kiu no ndo ingire ru aria turi Jubilee tutire na ideology cia Jubilee tondu party leader aratwirwo handu ha gukorwo kifuata uria party leader arauga na uria structures cia kiama irauga ri ithwe turathie tufuatite maundu tofauti ngauga atiriri nacio ciama citu ni ihititie muno na iremetwo ni wira tondu kiama na ni katiba ni yugite very clearly ungithie ukararanie na kiama tondu kiama nikio ikunengerete certificate iyo uguo gigakwira thie na certificate ino kuria nigetha one ukorwo uri ambassador witu mwega na ukorwo ukifuata maundu maitu angikorwo ni ukuremanwo na maundu maya maitu ri ni tuguguthaitha tu tucokerie karatathi gaitu wethi wethe karatathi kangi na ungikorwo na ndukwenda karatathi kangi ri no uthii urugame uri independent na nikio nie muthenya ungi ndirauga no gucokera mundu turaigua ati ndakufuatana na uria mugathe president Uhuru Muigai wa Kenyatta arauga na ari na tigiti wa kiama kia Jubilee ri kindu kiria mundu angika kiega ni gucokia tigiti ucio tondu ndio nginya ange makiuga ati ithuĩ twagithurirwo tukire bunge na we are independent we independent no ukimenya atiriri ona ukiuga uri independent ri hari mundu urahuthira certificate yake guingira kuu thiini wethi ucokie certificate iyo coka kuria macinani andu makuhe powers icio cia guthie uri mundu kiumbe ri ona ungigathie ucokerie president ona ungigathie uge ndeto ici tutiguthie gacira gaka utire mundu waku na nikiuria kirorio kingi ndona andu makiurangia atiriri hihi no korwo kiama githukaga ni undu wa utongoria muru hihi andu matacemanagia mataranagiria maruaga na guku nja handu ha kurwa na thiini torere ndona andu makiana example te hecia macemania taru ODM ni macemanagia maita maigana na haria magateretanga hihi riria andu maga gucemania toguo raigua abunge Jubilee makiuga matacemanagia toko ni hoditi murano marakiruta gacuri tareke tuyuria atiriri kole ni yakwambiria andu gucemania anga kugia na PG anga kiama gitiracemania ranjirie ri kole ni ranjirie hindi ria mugathe Uhuru wa Kenyatta aronanirie marakara make ni undu wa kuga kaundu na andu akiama yake makaga gukirumirira niroronira mundu agitwa Mheshimiwa Alice Wahome na ari angi marambirie kuga kiama githukite tondu tutithiaga micemania ya PG kiama githukite tondu tuticemanagia ne uria atiriri discipline ya kiama ibianagwo ni undu wa gucemania kana ibianagwo ni undu wa code of conduct ira mucainanirite na kiama na gatiba kayo ona matego semania ria matemanite ni marabata kuiga code of conduct ya kiama na ni marabata kurumira gatiba ga kiama na ore kiama kiugite ko ndia ugatiriri kiama gitithukaga ni undu wa kwaga gucemania githukaga ni undu gitikorwa giformato kina ideology kana idea ya go survive for the future ikorwa giformato gi kaundu kau ga gukuringia ruwi we othina kuri othiete. That's the reason why kiama kiraga go survive. Teoria tiriri Jubilee the other day ndionire mathondeka affiliation na marathondekirwo uratana kiama gitagwa the Communist Party of China. Communist Party of China ideology ayo niriku then world all over na the developed democracies ciama ithondekaga affiliation na ciama ina like minded ideologies. Kogunga na kiama kia Jubilee gikithi kuthondeka affiliation na the Communist Party of China ideology ayo niriku what are you propagating? Kogunga gicira tiriri kiama kia Jubilee kibana Kembu kirakinya bandu gacenjia marangi ore kirathi for purposes of convenience. Atiriri gitonga ndenda tuhige tino na kiuria giki democracy ri igagikura ri
agikorwo o githurano kuri koragwo na kiama kieru solution ya maundu macio especially ma kiama ri tondu andu magagira kiama gitio tondu mundu ari guthurwo na kiama ri ndubataraga kiama ri wakinya kuria wathiaga wakinya miaka 5 you don't need the party anymore we ni ugwika ni ukuona ta riu LDM yageria kuigata Icha Jumwa ri ni araremire no solution I think na no ni gusolve maundu maingi muno bururi uyu ri ni kindu gigwitwo proportional representation correct tungithie kindu gigwitwo proportional representation ri nitwahe chiama hinya na tondu twathie proportional representation ri tugithurana haria ri tutigathura kanini kega okay kana tutigathura Ndegwa Njiru tugathie guthura kiama riu kiama twathura kiama kiria gigu kura cia tarwo ciothe cia bururi ri kiama okandi kia Jubilee ri gigatuika kina itemagana meri itemagana acio meri ri ni Jubilee niyo igukorwo ikite nomination ciao ikauga Nyeri ri okani Nyeri ri twina ite ithathatu ri twina party list koguo kanini kega Ndegwa Njiru gitoka tugekata mukane yoiti kuria kungitaguo koguo tugithii thurano we wathie kiama nundu wa guthurwo ni kiama tiwe waheo kura ni kiama giakata ni kiama kia heo kura koguo na ngwicire along the way kiama kingenda gukweheria ri it is easier then gukweheria we no weherio kurehwo ki no riri ugiririkana muthenya uria kurari na nomination cia ODM cia Wiper cia Jubilee tutaneka githurano gia 2017 andu no matukuranire muno ugituika ati certificate ni yatunyagwo Ndegwa ikanayo kanini kia hinya ugigicoka wingire proportional representation andu matikaheo certificate na uria hihi atongoria makenda keri wona wathi kuria kwanyu tuge gicuguri kana mukuru-ini kana kienire andu me mundu uria mangienda gucagura no ti kiama kiu riu ri naho uria kuri haya undu mwere riu nomination ni no tondu riu ni gukorwo ikina bata muno ri ni kuigua ni ri ibango wega even the thing ri wona hindi ono chigua ni ri thondekwo ni cieko ni IBC cia kiama ciothe tige kwata muthenya umwe hindi yo andu magie na witikio na kiria matrice matrust the process agikorwo andu marenda kanini kuria kwao ri ni mamuthuria riki ni mamuthuria ri nomini wa kiama kiu macoke mathie mekete macoke mathie mathure kiama kiu wekete no tutiguithanagia na gitonga no ritarire ndona na no aria point njega very critical haria ngienda go support ri hau question iyo ya kura ugari kiama na kio kikugia discipline ati gitingitikira gwikira mundu unpopular tondu nakio ni gigutuika unpopular na giatuika unpopular ri kura itirethiaga kuri kiama irethiaga kuri kiama kingi na kiama kiu kigia kura nyingi ni kio gikugia na amemba aige kugo nginya na kiama kio kienyewe ri ni gikugia discipline kirimekaga sure ati ithu turi popular muno kuri wananchi kuri ground nigetha tugakorwo twina ite nyingi ona democracy by the way igoka naturally koguo ni ri moving forward ni nyamoyo ya proportional representation ni to me ni kaundu ndirakira ugo ngona atiriri tubataire gukorwo tukirora tondu angikorwo ni tukwenda tugie na democracy pio ya ciama na tugie na hinya wa ciama kiama no nginya ikorwo kiheo powers cia gukorwo ati kanini angikorwo ndaraiguithania na kiama ri ona hati horo wakwirwo ni mundu ona we ndiwe uri inukagia we ndiwe uri menyaga atiriri ni kiama giki gitagwo ng'ania ri tondu ni ndathie mugaruri ona ndigatirira kwirwo tondu thio dia party list na ni automatically kanini kegehera ri ona gutiri githurano kirikagwo namba 2 ri no kunengerwo ki koguo andu hingo ciothe marikoragwo mena discipline koguo ni njuge the way forward na tondu ndiramenya referendum no turikari githura katiba no turicenjia in fact coalition ni ri tugacenjia macio ni mo maundu maria tubataire gukorwo tukirora moving forward tondu ciama no nginya tukurie ciama riu ungirora guku Kenya twina makiria ma ciama igana rimwe ria kindu no ungiciuria ciama icirugamagirira ki gutire tondu andu aingi marathondeka ciama icio nigetha gukagia ga certificate handu mundu gahinguraga kiosk na ikahingurwo nyingi muno cia kwendia ki certificate ndeto icio no iguthira na tugakorwo twina ciama igiri ithatu inya strong ona tutigathumbukaga ni uhoro wa ciama ringi tareke ngoma ni rikorwa muthuri ucio etagwa kanini kega na muthuri ucio etagwa gitonga njugi atiriri gitumi kira gitumite ANC is survive for all that long over 100 years ni ndu wa kubuthira the political party proportional representation isura igo makiaririo boro wayo taruta yuri mundu agwitwa Marema
Malema ari leader of the youth with league rĩrĩa tu define the rules of kiama rĩ nĩ ku discipline wa discipline ni kiama agithia githondeka EFF mundu egwitwa Zuma mundu egwitwa Thabo Mbeki ono ma discipline ni kiama why tondu tiwe uthuragwo as an individual ni kiama gikagwa kura ta uria Jubilee yambiriye when did the rain start beating Jubilee mbura yambiriye kurira Jubilee niki ni undu ria twathiga githurano kia Jubilee nominations ri matiekaga nomination ya 2017 peke yake mekaga nomination ya 2017 na 2022 kogo mundu ria ari na interest ya 2022 ni amikiria sure ati nominations iria ciekwa andu aria magatuika sycophants make nigetha makamutetheria ku meet agenda yake ya 2022 but in a political parties list mundu guti mundu akoragwo akimenya ni agatuika president na ndongirira mundu uyu ni ugatuika president rucio koguo tegia nginya maundu ma endorsement ni performance yaku na loyalty yaku gwi kiama tani uria mwachimu agweta horo wa referendum if anything now kilukilia kia bata muno riu tugikoni tuiguanire nikio twagirwo tugithie referendum ni horo wa proportional representation na ni horo wa proportional representation ni ati gutire kura uragira tariu ko twari na proportional representation ri nginya mundu ta Abdi Dida agenda mundu ringi agenda mundu parliament umwe ni tondu kura iria ageire ta kura 60 chari kura ta 30,000 portion ringi ni chingeiganire one member of parliament okara ni ta ayangi kiria ona ithurano ici ngiturari ta riu ethuro agire na andu parliament halafu proportional it means ati Jubilee no ikorwo na MP kundu gwitwo Githumo kana ODM no ikorwo kana ODM ni gukorwo na MP kundu gwitwo Nyeri kana Kiambu koguo uhoro ndinge wa ukabira na andu ri wiki atia ukiothirite and halafu twanyihia uhoro wa mundu ndurathurwo ri uhoro wa campaign iri ciagira uhoro ati mundu ni okana mbeca uti mundu goka na milioni uti mundu gabatara ati kuya okia karugame okana mabeca maingi ati milioni 20 uti mundu eka tondu ni kiama kirekata ni kiama kirathurwo nenda mukinyire hau uguo nigetha twambe tuheke no akora ya kanya atutemere mohoro hanini atwire kana kwina thuti kwina proportional representation kana kwina ki tabe tumenye mohoro maikarite tucoke turenie atiriri by the way ungimenya atia mubunge waku ni araruta wira kana ndararuta wira scorecard ya mubunge koragwo iki tugucokereria twandirie nderetio